roro nä njå nä thigåkå na andå aingä nä mendaga kå hura hurå thigåkå no ukona andå wega nä getha tå korwo tå kä anä ria kå tå gagå cokeria ngatho cia mwanya kwana atä a rå cinä rå rå wä mwega gå tirä na å ru wa mbere ngeithie må thikä rä ria wa kameme o harä a arä kä roko kä å må thä ndiå ä holiday yao ä rarä atä no andå aingä ndä ronire makiuga matirarä na å ndå wa gå kå ngå ä ra na tå ronire å rä a kå rä a njunja marekire njunja nä mararemirwo kå mä rä ria gå thikä rä ria ndå mä rä ri ya President William Samoei Ruto andå aingä nä guo kå rä a macinani marakå matirana gä tå mi gä gå kå ngå ä ra maranjä rä matirona gä tå mi gä gå kå ngå ä ra nä å ndå thirikari ä no itå nä å ndå ona ni ndä kä rä thirikari-inä thurä two na kä ama kä a UDA å rä a tå ramatwarithia matirona tå kä matwara wega economy ä rä igå rå nä tå Gen Z nä maumä rä te hä ndä ä rä a kwarä na finance bill na makiuga maå ndå marä a marenda mathondeko no nayo mbunge gä tua atä Rigathi wa Gachagua nä we na thä na koguo ngwä ciria andå nä maraigua nä mahinyä kä rä ire nä å ndå gä ikaro kä nene kä a mbunge kä ngä re må kå ramata kana kuhakikisha atä Wanjiku nä arakinyä rwo nä maendeleo ndigwä ciria ta bå rå ri kwä na handå tå rathiä wega koguo na njä ra ngå hä macinani andå aingä nä arä a maraigua especially MPs ao matä marå mbå ä tie å rä a kwagä rä ire no ririkane må ndå wothe må thure ndathuragwo athiä eke å rä a hakiri ciake iramwä ra athuragwo athiä eke å rä a Wanjiku aramwä ra nä å ndå tugaga atikåwania constitution ya katiba ä rä a tå koragwo nayo ya 2010 sovereign power belongs to the people no ngwä ciria mbunge aingä mathurwo må ndå athiaga kå rora nda yake na gä tarå kä a Mount Kenya tå koretwo na thä na må nene må no wa quality ya leadership ya tongoria arä a twathurire okorwo kwä na region ä na thä na må nene makä ria må no nä gä tarå kä a Mount Kenya region Njuri MPs aingä aya marathiä gwä ka å rä a Wanjiku ataramena nä gå tindä kä rä irio matindä kagä rä rio ta finance bill nä gå tindä kä irio matindä kä rä irio kana hihi nä kanyamå gakenene what happens gatonye ndigwä ciria nä gå tindä kä rä rio nä å ndå okorwo nä gå tindä kä rä rio onani ndä ngä arä må tindä kä rä rie å ngä ririkana finance bill ndaikirie no na ndå ndathiå rå kire kä rä nyaga ngä å ria andå na kwä na kaå ndå ndäraiguire Senator Methu auga hwai mararä kä rä rä mbä mararä Methu Karungo na Senator wa kå Naikuru Tabitha na rauga atä angĩkorwo mbeũ njĩthĩ nĩmo mena bata rĩu andũ ta ithuĩ the young people nĩ ithuĩ tũngĩkorwo na bata wa mbeca mũno makĩria gũkĩra ambunge arĩa no ũkorwo hihi mena mĩaka ta ya mami na baba witũ no ũgakora mbunge acio aingĩ matirĩ na mũrũgamo nĩ kanyamũ kanini mũndũ arahũrwo ndagĩka 2 nĩ ũrũgire nĩ wendirie rũrĩrĩ ongakĩrigwo atĩrĩrĩ angĩkorwo no wendie Wanjiku na thendi igä rä rä nä kä å tangä ka ona bå rå ri to makäendie må ndå angä å kaigä rä re mbeca nyingä rä bå rå ri nä å kwendio koguo kanyamå nä ko gatå maga meri cå koguo nä gakoretwo gakäneanwo ta hä ndä ya finance bill nä kaneanä kanyamå nä gakoretwo gagä thiå rå rå ka kanyamå nä gakoretwo gagä thiå rå rå ka na ona ihinda rä rä ya impeachment ya Rigathi wa Gachagua nä karathiå rå rå kire må no akĩrete tå kä hau impeachment wakä rä mbunge waiga nä kanyamå kaneanätwo ta tå tarä rie kå hanaga atä a thinä kä rä rio cihanaga atä a wa mbere njuge impeachment ä no ä koretwo ä kä bangwo kahinda karaya må no nä å ndå niä nä ngoretwo må rå mä rä ri wa Rigathi wa Gachagua kahinda karaya na ambunge a gä tarå kä a Mount Kenya nä mo mambä rä irie å horo å yå kana ndereti ya kuhagura Rigathi wa Gachagua na hä ndä ä rä a yambä rä irie maugire atä Rigathi wa Gachagua atä nä aramanina ngiraundi nĩ ũndũ wa kũmera mathikĩrĩrie andũ kana mathikĩrĩrie Wanjiku mũndũ agĩthiĩ gũikia kura kũrĩa mbunge kana gũthondeka watho na nĩ kĩeha mũno kuona atĩ ambunge maraumaga ta Gaceria kauma Kĩrĩnyaga agatwara magũrũ make Nandi County na twĩ Nandi County majority ya andũ kũu nĩ Kalenjin agathiĩ akaruma na akagithia gĩtĩo Deputy President Rigathi wa Gachagua akahũrĩra ũhĩ na kwĩna kaũndũ Senator wakwa anjĩraga ũngĩhonoka wone ngoma nĩwe arakũhũrĩra rũhĩ gũtirĩ matu-inĩ ũthiĩte ndiũĩ kana nĩ kwaga hakiri magĩte hakiri kana ũgakorwo kwĩna ũtiganu wa kanua na hakiri nĩ ũndũ mĩario ĩmwe ndĩrona atongoria a gĩtarũ kĩa Mount Kenya mararagia ũnokarora ũkarigwo atĩrĩrĩ ũkainũ andũ aya mathurio nĩ andũ arĩkũ na maingĩrire atĩa gũkũ mbunge atĩ gũka gutetera Wanjiku koguo ndereti ya kuhagura Rigathi wa Gachagua irarĩ high stakes yambĩtie waiga yambĩtie tene yambĩtie ta mwaka mũthiru kĩndũ tuge kĩndũ March hau
yari kuo no rega yambiriirio ni MPs agicio kia Mount Kenya yambiriirio ni MPs agitaru kia Mount Kenya kwanza ona nimo marasukumaga muno na hindi iria ona president etanite kuria State House hindi iria merirwo mambe makinyire hanini ndorere ici ingĩ ciothe ciaugire turenda twambe tuone abunge a Mount Kenya masainite nyamu iyo na nimo mara list ni ya mbere gwiciria ni wakiguire githomo ni undu ricio ni public information ni wakionire gitongoretio na ni mubunge wa kuria Mathira murugamiri mutumia wa kuria Murang'a mutumia wa murugamiri wa tumia wa kuria Nyandarua andu aitu nimo marambirie gwikia Rigathi wa Gachagua kana kumutheca kahiu karia karakorirwo feto karia ugaga kana Shakespeare ugaga even new friend onawe murata onawe mundu wa nyumba o niguo konjika koguo na tukiariria maundu ma impeachment tutikauge ati onokoro ni numbers matakiri riu bamboka thirikari ni ndio marakorirwo na numbers no andu a mbere aria marathecire Rigathi wa Gachagua kahiu karia karamutihirie view ni andu a mucii atiriri MP icigo iria ingi moigire twambe tuone signature cianyu nigetha tumunyite mbaru maugire no nginya mambe mone signature cia andu a Mount Kenya getha mamanyite mbaru na makiuga matigwetikira angikorwo andu a Mount Kenya matikwamba gusaini koguo andu a Mount Kenya nimo mambiriirie agwito nio mambiriirie gusaina nigetha yangi maingirire yes mwaka ucio muthiru makirehe kiundu giki gia Gachagua gutuika ni kuhagurwo moigaga hasa niki mahitia moigaga ni mariku ninjiguite mbunge makiuga ati Rigathi wa Gachagua ndari na relationship njega na mbunge acio othe ni andu thiete wa visi ya Rigathi wa Gachagua ngakora mabangite raini gweterera mataitho ni Rigathi wa Gachagua andu nginya tonete maraceirio ni Rigathi wa Gachagua andu nginya tonete manyitireiro kana makaheo ticket ni Rigathi wa Gachagua koguo ni relationship iriku yo marendaga marakendaga personal relationship kana ni iriku yo marendaga okay ni undu ariri angikorwo mundu akunyitiriire uguo wothe no umwikanio we ni relationship iriku ingi kana ni wega uriku ungi ungiko makiria makunyito guoko na gusapoto ni mutongoria uri haria kavere gwiciria thina munene wa abunge ingi ni kanyamu mundu aheo kanyamu ugakorwo ati no ukorwo kindu giothe kana undu wothe no wike ta mutongoria ugakorwo na hakiri ciaku riu citirahuthika ni ciatuika suspended ndurathikiriria Wanjiku maundu mothe ni warugamia wira waku kana meciria maku thaici ni kuhakikisha ati kanyamu kau haria kauma gatira hingo kamuverethi kau gatira hingo okay besa icio rega kanyamu ne kaneanirwo ugacokire gukira I mean kuma tatutaririe maundu mahanirete kuma haha motion yareho na yekiro kiara nginya gwicio kautika ati impeachment ne gukinyanira signatures cia koretwo ikioyo kainda karaya na ndaririkana kwina interviews kadhaa twathiite na bunge amwe ndonire masainite makauga ati mationete list iyo koguo uria gwekagwo kwaroragwo mundu mundu ngiendie ruriri kana mundu no koro angiaririo ni undu nie ndianeto njaini ona ndianona motion yo by the way the first time ndamionire yareho bunge koguo kwe andu maroretwo nie ndianeto na ndianero kwe andu metago kahora mundu ageto umwe ko umwe ugathii ugasaini ngakigua mundu agakiroro wega agakiuma agicimairaga akenete muno kamuhuko gegatungatungu Hey, aya, ke tutithie hanini ni tugucoka tuthie na mbere na miario no tuikirie kiuria namba-ini ya 20014 kihe giakwa ni uguo wauga ati angigikorwo ni kanyamu kaneanagwo guguthie atia hindi iria turenda MPs marugame matetere bururi tondu maundu ta ma privatization ni maundu makoretwo makiariririo muno koguo aya no metikire nginya maundu matagirire makinyanire bururi-ini no twikore ni twendirio twikore twikenya no ni twendetio already ni undu bunge ya kibururi niguo maundu mothe ma national interest matuagiro cira na angikorwo parliament both national assembly na senate ni compromise daisi gatonye ndigwiciria kwi undu tangikika kenyeno tareke juge we ni undu wa murugamo waku tuge hindi wa kuma finance bill ira waregire gwikira kiara na riu ninge maundu maya ma impeachment unekira kiara ni wikorete wina tumathina hapa na pale guthinekererio hi tuthimu wanekora
Nindikorete hatikaini ona ndi mucamune ni DCI maita kadhaa kuria Kirinyaga County ati anga nindiravanga guthararia micemanio ya thirikari anga nindireka na maundu macio ngwiciria ni maundu thirikari ciothe ciikaga getha nokoro gukimakia andu kana kugeria nokoro kuma force makoro na a different stand no ta mutongoria ukiuria atiriri angikorwo andu acio othe andu 300,000 nio marorete iguru wenderio guo ya guguthia atia koguo at the end of the day njuge ni personal stand ukoya ta mutongoria ukamenya ati no nginya wikinyire no tetere andu aku weto ne DCI gucoka wiro ati thitango igateo kana wandinathie ndamerire okoro ni marona kwina undu njikite ni moi kuria njikaraga moke mangire ni ndu gutiri undu ndekite wa gutuma ati huthire maguta makwa nyum Nairobi thi ku report thitango cia DCI wera wathi kurio cioria nderago ndathie kurio ciuria cia ati mibango ino ndiravanga kwina andu makwa ma kana andu aria manjapota manyititwo ati anga ni maravanga maundu ma Gen Z ukarigo ni haturorete ta thirikari haya tuthithia ni ndirenda gukwirora wa mugate uria mwega muno wa kwegagura hindi iria wokira mugate witagwo wa King's Meal Bread na ni mugate ukoragwo uthondeketwo na baciriri munene muno ni mugate fortified ni mugate wongereirwo kiria giothe mwiri waku urabatara mugate ni ubati gukorwo ati to gukuibia nda he bati gukorwo hena uguni mwiri-ini waku hindi iria waria mugate toyo na King's Meal ni mugate mathondekete na njira teno King's Meal oho ni mari na iria cietagwo thikoji ni mari na keki ciao cie cama mwega muno na makiria ni mari mithemba miingi ya flavor tofauti ni hari chocolate vanilla coffee odomana lemon koguo ni ugucagurira keki iria njega nawe ya King's Meal no ririkane wathi gwitia mugate ndugetioro mugate etia mugate wa King's Meal Bread kameme kayo ka moige guko ni mucii matigire matuthika niguo tuhuke makiriganirwo ati twari mbeu tiri watunungerera tugikunuka na matire metikia ati twi mbeu ya Ngai njitagwo Ruseng'ang'a na ni nyendete Kameme FM ni tondu ni kau ka muingi karia gatuigaga kuo mahinda me mothe ni nyendete guthikiriria Kameme especially thiini wa arahuka hindi iria mute kiengei marabura magatheti mena gatonya wa bogwa men kameme kayo ka moige mwagotosha Jehova niwe muriithi wakwa ndire kindu ingiaga atumaga njarahe urithio-ini uri nyeki nduru andongoragia mai-ini mari na uhuruko ni ariukagia ngoro yakwa akandongoragia njira-ini cia uthingu ni undu wa ritwa riake ona ingituika ni ndirahungurira mukuru-ini uri ndumata ya gikuo ndire ugwati ngitigira ni gukorwo uri hamwe nani thiari waku na muthegi waku ni cihoreragia niguo gwikira Jehova niwe muriithi wakwa tarugambirwo thimu yaku hihinya *860 *380 hash ni thaa imwe na ndagika 55 mathaa ukimenyithio ni ngatheti ya PD ngatheti ya People Daily riu ni iragarurira maundu People Daily riu no matuko iratara ikurehere utungata wayo na njira ya mwanya wiharirie ndukae gutigwo na thutha mohoro riu matire koragwo mari ma kawaida mari koragwo magiguikia mbere gutigirira ati ni gutwarana na mahinda download app ya People Daily omothe kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku songa na habari move with your PD News. mitambo-ini ya Kameme FM turathi na mbere na miario na mheshimiwa Gachagua gaitu kuma kuria mwena wa Kirinyaga asante sana wewe uratukire ndumiriri ni turacia mukina na baini ya 20014 na uririkane faras ni mutambo wa gwitia taxi na thimu thimu ile wetagia taxi koguo no mwaka ukorwo wina app ino ya faras nigetha uhuthire utungata uyu wa faras uririkane ku download app ino kuma Play Store durarihio oro na kina faras niguo mutambo wa gwitia taxi uri urathi
otheremete na ugetekirwo ni andu aya ringi muno ni hotete kuingira na ukahuthika na njira nene Nairobi, Mombasa, ni makinyite Nakuru na ni makinyite Kiambu County. Marendwo tondu marihi ni mabacirire maundu ma ugitiri ni mekirirwo na magekirirwo na njira nene muno na ngari ciothe sikiri utungata-ini wa faras ni maroraga ni ngari iriku maraiyukia utungata-ini uyu nigetha makorwo na ngari thuranire, ngari theru, ngari ona waingira ni ukuigua wi sawa. Ngiuka ni nguthi na mbere na gugutariria ndeto ino no nyende wigire thiini wa Play Store wethe app ino ya faras ume download na download ni free. Haya tareke tutanatithia tuthomerwo mohoro mweshima ujire bunge andu aria mukoretwo mwena wa Deputy President ni andu anyinyi especially tukiaria horo wa Mount Kenya ni andu anyinyi muno mwena uritu hana atia gukorwo ni inyu anyinyi aria ononeka mwena wa Deputy President. Tukoretwo andu anini undu ngirora ta Kirinyaga County National Assembly no niyo ungirora kundu ta Njeri ngwiciria no kagucia ungirora kundu ta Embu no Mukunji ona Karemba ungirora Nyandarua ni ta Wanjiku Muhia wa Musomba Kiambu na Wanjiru. Koguo karigo kana ni hinya muno kuigua rugari wa gukorwo ati ona we ina safe space handu ungeji express ni undu hindi ria mibango ino iravangagwo na impeachment igiko ndironaga andu magitheka andu atongoria agima mathuritwo Mount Kenya region ati mundu akena na akahura hina mageta na patriot ndiyo kana ni moi meaning yaritwo patriot aria marakiugaga ni undu nokoro IQ yao nokoro ni thi wa gikiro gia 50 ni wamenya iyo ni nyihite muno ndungihota kumenya ritwa patriot niki na ndurire iria ingi ciraikaraga cikinywa cai ni undu he handu tuthiaga kunywa cai cikambiriria gutheka cikauga kweri andu aya ni akigu ati makaingata mundu wao. Ungirora list iyo yothe yaria marasainire kuingata Rigathi wa Gachagua angikorwo Mount Kenya kana mundu wothe uthuritwo gitaru kia Mount Kenya ndana saini signature na diaspora votes kana MPs aria tuna diaspora akuria Lamu na kuria kungi ta Nakuru rekungwire emotion yo bunge itingira hitukire itingira geire nginya threshold ya kuhituka kuma bunge guthie Senate no ni undu andu aitu otoria njugire ni marari ya mbere gwikia the fatal knife kana gutheca Deputy President the fatal knife maundu marathi uguo marathire no thaici riu no uthekero maragithekerero otoria njugire ungikona ngoma agikuhurira hi hindi ria wahonoka utire matini utite omanya no hetete ja kogo ni muorota kumukero andu ni nyue muleni na andu o Mount Kenya maugaga turi akigu muno turi akigu muno ni ithu turenina bara ici ni ithu twambiriirie Gachagua ni ithu twamunina hindi ne MPs icigo iria ingi maramwira uguo. Hai ketotithie tugiuka ni ndirakuonire haria mwena Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua hindi no raheagwo ruta thibitari ni ugutatariria ndeto icio tondu kuri andu makoretwo makiuga ndakoretwo murwaru ati maundu maya mothe ni minyonyo ati ni njaro ni ugugitutariria ndeto icio na no tugukeria maundu mangi ni tukwoya thimu yaku ririkane namba itu ni 0702966122 0702966126. Ikrisi usibebwe fala. Ikrisi usigongwe tena. Ikrisi usipimwe akili. Money! Shika Sona Payless, and it's real simple. Download the Payless app right there on the Play Store or the App Store. Sign up, dial *661#. Now you go to utashika so. Join Payless, the affordable movement. Yatirire wakaraja niki gitumaga ciana cianyaga ciarahoka icaja mukite na igatinda na gikeno muthenya wothe na ciakwa itindaga iboekete na ikahota gukunjurire ona nini nyonete uguo thiri ni mugate uria megaguraga o rucini tondu nigo gwakwa ndigura migate to mugate o wothe mutumia wa nyang'ara njirire o muthenya ainukaga na mugate wa Kingsmill bread nikio ciana ciao ikoragwo na hinya na igatinda icaja mukite na nikio utari wajira uguo tanyita mbeca ici uthuka nduka-ini uke na mugate ucio wa Kingsmill. Kingsmill bread ni mugate wi cama no tumaga family yaku igie na hinya ona ciana ciaku ikage ugima mwega wa mwiri. Kingsmill twina scones, buns na cake ciina cama na flavors thaka chocolate, vanilla, coffee na lemon. Kenera cama wa mugate wa Kingsmill. Kingsmill bread, the best of the best.
rwĩmbo-inĩ tuone Alan Jackson rwĩmbo rwĩtagwo Bricks to the Moon, rwĩmbo rũu nĩngũkũnengereria mathaa mangĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa thigũkũ, kwoguo tũtikĩrĩ na mohoro, no nĩ tũgĩtue rwĩmbo rũu nĩruo rũkiuma mohoro. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Arahoka. Meet the indomitable team. Gatonye wa Mbogwa Men na Guka wa Nairobi, Mutheki Ngei wa Watoria. Kabisa. Kweratia. Ndile huyu. Ndile huyu. Arahoka. Katambe. Negwikira gia ya guthathaura magatheti. Gatheti ĩno ĩna rũgano rwa Mekwekwe. Eho. Don't miss out. Aya, thaka mũthako ũyũ wa gũcagũra box iroreciria ĩna mũnyaka waku andũ gũkũ no mbeca marahibita onawe watũkorwo wĩ waitari na nĩ kaũndũ raithi. O rĩngĩ ũrĩa ũreka ũrahihinya star 496 hash ũgacagũra box icio ithathatũ nĩ igoka rĩu ũcagũre ĩrĩa ũreciria ĩna mbia na ũririkane o box no ĩkorwo ĩna mũigana tofauti ciothe itirĩ na mbeca ciganaine. He ĩmwe ĩna mbia, he ĩngĩ ũngĩkora ndĩrĩ nĩ ũkũmenya hĩndĩ ĩrĩa ũgũcagũra maũndũ maku maikarĩte atĩa, na haha hatirĩ ũhoro wa gweterera ndũrĩ wahotana, nĩ hau immediately ũgagĩkorwo we no wamũkĩra mbia ciaku thĩinĩ wa M-Pesa. Mũndũ wa Nyambura, mbembe nĩ ciagĩra ici karĩ irĩkũ ici? Ici nĩ mbembe cia DKC 89 kuma kwa Baya East Africa, na reke ngwĩre magetha tũragetha gatagatĩ ka ngonia 40 nginya 44 harĩ o ĩka. Karĩ mbegũ njega atĩa? Hihi nĩ cirahota kwĩtiria mĩrimũ? Mbeũ ya DKC 89 nĩĩtiragia mĩrimũ ta Maize-Streak virus nĩguo mũrimũ wa gĩkware na ĩngĩ mĩingĩ. Na oho DKC 89 nĩ ĩkũraga wega gatagatĩ ga thikũ 100 nginyagia thikũ 120. DKC 98 nĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ na nĩ ĩtiragia heho na nĩ ĩkũraga wega kũndũ kwĩ mbura nene na nini. Ũkĩgũra mbegũ cia kũhanda, tigĩrĩra atĩ mbembe yaku nĩ hetũkie nĩ rũhonge rwa KEPHIS na nĩ njĩra hũthũ. Thigĩrĩra gabandĩko karĩ mũhuko-inĩ no tũme code ĩyo ta ndũmĩrĩri nguhĩ. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ ĩno 0714 606 053 warie na Peter Kĩburi. Iwe nĩ ũracemania na mbeca tondũ we niĩ ndegarũra mwena ũyũ, there is no money, ndegarũra ũyũ ũngĩ gũtirĩ ona kĩ. Ĩni kana ũgakora atĩ maũndũ maku mothe nĩ marũgamire nĩ ũrĩa mũhuko waku ũikaire. Take an about turn. Angĩkorwo wĩna thimũ nĩ ũregete kũingĩra mbeca-inĩ, imagine kuma hau thimũ-inĩ yaku no ũcagũre box ĩmwe wĩhotanĩre nginyagia 5 million shillings. Na no kũhihinya star 496 hash wekĩre kuma ciringi 70 nginyagia ciringi 1000. Ũpick box ĩmwe gatagatĩ ka ĩmwe nginyagia 6 na no wĩhotanĩre up to 5 million. Kamere rĩngĩ. Ũrahihinya star 496 hash ũgekĩra kuma ciringi 70 nginyagia ciringi 1000. Ũgacagũra box ĩmwe gatagatĩ ka ĩmwe nginyagia 6 ũkĩhotanĩra up to 5 million. Wagĩeterera kĩ? Kayũ ka mũingĩ igana rĩmwe gaturumo ĩmwe. Kayũ ka mũingĩ igana rĩmwe gaturumo ĩmwe no kogatigagia kameme ete. Kayũ ka mũingĩ kameme ete. Aya, reke tũcokererie na ithaa rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩoya thimũ yaku nĩgetha ũtũhe woni waku ũrie kĩũria ũgwete oro kaũndũ namba nĩ 0702966122 kana namba-inĩ ya 0702966126. Mheshimiwa tũgacokereria mĩario-inĩ nĩ mũrena Deputy President by the way. Gachagua nowe Deputy President wa bũrũri wa Kenya. Gachagua niwe Deputy President, gũtirĩ no ũngĩ twĩ nake thaa ici nĩ ũndũ cira wĩ igoti-inĩ na kwĩna order ciaheanirwo kũrĩa Kĩrũgũya na ingĩ ciaheanirwo nĩ Justice Chacha Mwita. Okay. Icio ingĩ nĩ cia Justice Mongo. Koguo thaa ici status quo Gachagua niwe Deputy President, koguo na makĩmwehereria security na makĩvuta aruti a wĩra. Ona ndĩrariga kaya andũ aya matarĩ na legal advisors kana mareka maũndũ na ungumania ũũ nĩkĩ. Na nĩ wamenya thirikari ĩno tũkĩmĩetha kana tũkĩmĩcaria maugaga atĩ thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ĩna ungumania, ĩna impunity, mareka maũndũ mũgarũ na watho, na maũndũ macio thaa ici ona mareka makĩria ya marĩa mekagwo. Koguo nĩ kĩeha mũno kuona ũrĩa maũndũ marathiĩ. Tũgakĩrigwo andũ arĩa maugire atĩ nĩ mekũgitĩra constitution itũ ya 2010 mareciria atĩa. Na nĩ njũĩ andũ aingĩ metereire itua rĩa igoti na a Kenya especially andũ a gĩtarũ kĩa Mount Kenya region mena mwĩhoko mũnene mũno. Koguo njĩra igoti ritũ ona tũgĩthiĩ rũciũ nĩ tũgathiĩ kũrĩa milimani low courts na tũgathiĩ thaa 5
na andu aria makahota gwikinyia kou the court is a public place no mekinyie nyundu Rigathi wa Gachagua ni agakorwo kuo tuthikiririe na tware mateta maitu ni undu igoti. Can you imagine igoti rigiikara muthenya wa Saturday we benji igaikara muthenya wa Saturday hindi ria turamenya mundu othe ndakoragwo wira ginya hindi ria turamenya kwina kanitha ithiago Saturday igaikara muthenya wa Saturday ikaheana orders ati cirothikiririo mweri 22 ti mweri 24 kwina ciuria nyingi tugukorwo tukiuria na turarora igoti muno ni undu nie ni ndete igoti ni undu wakiri no ni ndirauga ni turarora na igoti muno ni undu turona kuria Oscar Sudi agithiruka akiuga ati swearing in mageka rucio tuonete kamket makiaria kuria tuonete uria mararia na ni kwagithia ruriri gitio na kumagira gitio ni gututahikira ni undu andu aya ni ithu twithire tukiheana kura iria nyingi thirikari-ini thirikari ino matingiri nayo. Koguo the least they can do we Mount Kenya region ni gutuhe gitio atongoria no maguro no aikari agitarukia Mount Kenya matingigurika nacio ni mabati kuheo gitio. Koguo ira Deputy President darari na ugitiri oro nomwe hindi no muraragia ha thibitari-ini ona toira hindi ria bunge yahitukirie recommendation ya president ya uria orari CS wa interior Kithure Kindiki security yake yothe ni kweherio yeheririo Thursday that is on a Thursday by the way ni a day before hindi ria Senate yahitukirie that was a day before was it a day before kana kwani muthenya Senate yahitukirie Thursday tuko yes makihitukia guo security yothe makiamba makieherio ngari ciothe ikieherio ni mendete muno gwika kana kumuonia matharau kuria Karen muci uria wagirwo gukorwo wa deputy president no ngwiciria mivango yao igitarara ni undu deputy president yakiri admitted thibitari koguo na family yari nake ku thibitari aruti a wira the following day ni uronire uria marekiro ona othe makieherio deputy president daisi turaria ndari na ngari ndari na ugiteri na niwe deputy president ni undu igoti ni riathanite na rikaheana mukana mundu ungi ndakoe Bible kana Biblia auge ati ni arehitithio gutuika deputy president ginya cira ucio utuanithio na ni tugathie rucio guthikiriria application yao hihi tukione uria guguthie. No ahotire kumona thibitari hindi no ara moro tondu ni ari dikano hotire kumona gucia ndathire thuku cia igiri cia mbere ndia nahota kumona na ndigwicirio na kwina andu aingi mahotire kumona muthenya uria Kalonzo amonire ile muthenya wa mbere kumona na ni arari mutindike arari hatikaini to ndaigwa andu makiuga ni kipindi ati nigetha ndagetetere bunge ya Senate tondu akirwarire hindi ria atanyite kurugama bao-ini. Wambere uririkane deputy president akoretwo very committed in the entire process akoretwo mundu uretwara ginya bunge ni okire bunge ya National Assembly no menye ku nikuo guthukaga muno ginya andu ku nikuo maugagiriria magitanaga patriot agiuka nawe mwenyewe akirugama augire ona ndegwikara thi na akiheana wira wake Senate muthenya wa mbere ari kuo ginya hindi ria mahingire hwaini utuku view the following day deputy president ari kuo muthenya ucio akurirwo akirwara ari kuo nginya hindi ria athire for a lunch break koguo tutingiuga ati niguo deputy president arabangite ndigwiciria gatonye kwi mundu vanga kurwara rimona ni ukomaga wi mugima rucio gokira ukaigwa hena handu haratura rimona andu ni makomaga na makaga gukira rimo mundu ni aikaraga thi ukagia heart attack kana ukagia stroke koguo maundu maya ngwiciria of course miario teyo ni kwario no nie ni ndimuonete na ni ngoretwo nake kahinda kau ka kumucerera thibitari muthenya ucio Kalonzo macerire na ona muthenya waira akirekererio thibitari ndirari kuo na ni muhunyikiriru mona ndigwiciria gatonye maundu macio ni maundu mundu angikua no huthu ni undu maundu ma ukorwo ati uraingato ona ndigwiciria ari ara process yani ego gukinyiririo view kana gwitikira ati ino ni thirikari waceririe ino ni thirikari wanyitirwo ni undu wayo ino ni thirikari waigiriire you put your life he put his life on the line for this government
ino nĩ thirikari arutire mbeca ciake cia mũhuko ciake mwene iria thũkũmĩte mĩaka ĩyo yothe akĩigĩrĩra kana akĩhe thirikari ĩgĩethwo hĩndĩ ya kampeni. Gwĩciria that level of betrayal ona ndigwĩciria angĩkorwo niĩ gũtirĩ mbeca ciakwa ndaigĩrĩra ndĩraigua ũguo ndĩraigua ndigwĩciria Deputy President ona nĩ Ngai nĩ ũndũ ndanakorwo agĩa full stroke nĩ ũndũ ndĩreciria no korwo nĩyo yakoragwo ĩkĩmanifest kũringana na ũrĩa ndagĩtarĩ atarĩirie na ngacokia ngatho atĩ Deputy President muoyo nĩ araiguire wega thaa ici noguo ahoreire mũciĩ getha rũciũ tũgakĩona ũrĩa gũgathiĩ. Nĩ aragwetire atĩ akoretwo akĩgererio mateso kahinda ka mwaka mũgima. Hihi no ũkorwo wĩna ũmenyo maũndũ mamwe akoretwo akĩgererio nĩ ta marĩkũ? Nĩ mani ũndũ nĩ waririkana ndakwĩra impeachment itinambĩrĩria thaa ici. Ndakwĩra yambĩrĩirie kana the first time ngĩigua na no korwo nĩ yabangĩtwo nginya hau kabere nĩ ũndũ ngwĩciria maya nĩ maũndũ tu marerehire. Ndakwĩra nĩ kĩndũ around March last year. Koguo ũcio nĩ mwaka na tũkauna nginya mwaka. Njuge atĩ Deputy President nĩ akoretwo akĩgera maũndũ maingĩ. Nĩ akoretwo nginya rĩmwe akĩrumwo. Nĩ mũnene wake mbere ya subordinates kana juniors. Nĩ akoretwo na nĩ wamenya ndĩngĩkwagithia gĩtĩo ta mũnini wakwa gũtirĩ hĩndĩ andũ arĩa me rungu rwaku kana andũ arĩa mabatiĩ gũkũhe gĩtĩo mangĩkũhe gĩtĩo. Na nĩ tuonire nginya akiuga atĩ kũrarĩ na 2 attempts on his life. Na tũtikariganĩrwo atĩ Kenya nĩ tuonete atongoria makĩgerwo ngero. Nĩ tuonire George Saitoti, nĩ tuonete kina Oro Ojode na arĩa angĩ makĩgerwo ngero nĩ ũndũ wa siasa cia harĩa kabere. Koguo maũndũ maya nĩ kĩeha mũno kuona atĩ nĩ macokete na nĩ waririkana nĩ ũndũ niĩ ndĩgĩthomaga history ndigũkiuga atĩ ndarĩ kuo hĩndĩ ĩyo the dark era ya Moi regime. No ũkorwo tũngĩkorwo haceke mũno angĩkorwo hau niho tũracokaga tonye nĩ ũndũ this is the 21st century. Ĩno nĩ era ya social media ya freedom of the press. Andũ gũkorwo na wĩyathi wa association na kwaria na nginya ithuĩ arĩa tũsapotaga Rigathi wa Gachagua nĩ tũkoretwo tũkĩharacwo tũgatũmĩrwo DCI ũgatũmĩrwo auditors makĩethe handũ harĩa mangĩetha mangĩkũnyitĩra kana hena kanyamũrĩte ka mũndũ kana hena ũndũ wĩkĩte ũgetha tu makũguoyohie wage gũsupport Deputy President ũkahũrĩrwo thimũ ndũgathiĩ mĩcemanio yake ndũkonekane nake. Koguo maũndũ macio mothe nĩ akoretwo akĩgerera na nĩ kĩeha mũno atĩ gũtinakorwo na gũcenjia. Nĩ tũronire nginya process ũrĩa maramĩteng'eria atĩ Kenya Gazette maraikara ũkarigwo nyamũ ĩno yandĩkirwo rĩ atĩ ndagĩka senate yahĩtũkio ũndũ nĩ wona government printer nĩ maruta ona ũkarigwo kaĩ tũrateng'era ũguo nĩkĩ. Actually tondũ wĩ wakiri haha no tũtarĩrie kaũndũ gaka ga senate gatiarĩ time bound tondũ raiguaga atĩ mathaa na mahinda marĩa maheanĩtwo gĩgatiba marĩ mathire Saturday koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩokire atĩ ndeto ĩyo ĩtĩrĩrio nĩgetha yume thibitarĩ. Wa mbere njuge constitution provision ya constitution impeachment ya senate kuma article 144 145 provision yao nĩ makorwo na select committee. Select committee nĩ terea tugeta rĩu bunge ya senate gũgathurwo andũ whether it's an 11 member select committee kaingĩ that is the procedure according to the rules. Gũgathurwo 11 member select committee magaikara thĩ magathuthuria na magathikĩrĩria cira wa Deputy President. Magoka makaheana macokia makauga kana he has a case to answer or not. Akorwo maheana macokia mauga he has a case to answer agetwo agetetera. Angĩkorwo macokia mao mauga he has no case to answer ĩgathirĩra hau report ĩkadibeto nĩ Senate. Gũtirarĩ na time limit. Gwĩciria ũrĩa marekire nĩ kũhakikisha atĩ mara interpret watho in a way that favors them. Nĩ ũndũ kũringana na watho the select committee ĩhetwo 10 days gũthuthuria na kũripoti. No gũtirĩ
timeline iheanitwo ya deputy president goka guthikiririo. Koguo ngwiciria uria marekire ni kuhakikisha ati ni marabendi watho na ni kieha muno kuona ati ni mararegire kuhe deputy president his right to be heard. Na uririkane iyo ni right iheanitwo ni constitution yitu. Ona ndanathikiririo ona matinenda kumenya nindironire senator wa Naikuru akiuga ati ona mwe ni gucunga maracungaga marokire tu guikia kura ukarigwa ati yani mutongoria mugima koguo ona ndanathikiriria ndaramenya ona ni county ire kwaraikirie yes kana no ona ndanathuthuria aingi ao ngimoria gatonye na ni wonaga ambunge agitaru kia Mount Kenya ni wigwa makiaria ambunge ungioria mundu akwonie motion nyono nie no ngurutireiria ndehete mbunge no ndute statement iria ndehete mbunge cia utetera andu makirinya county matiaragia no kuhagura Rigathi wa Gachagua ona matiana serero ona second degree kwanza ona makinyite tene muno muthenya ucio na matianaga guka mbunge ni undu irari first agenda no hindiria maundu ma Wanjiku ma health maundu maya ma SHA maundu ma ndani maundu ma mawira ma ciana citu marariririo maundu ma ciana citu iria ciakuire hindiria kwari na Gen Z protest marariririo na iria over 132 persons aria me missing ona matio na matikoragwo kuo no maundu maria no korwo mundu agithecwo kanyamu agoka akahakikisha ati ni marekika koguo tirari na timelines Senate niguo mararegire kuhe Rigathi wa Gachagua his opportunity or right to be heard na process yo yothe nginya public participation gutiri undu rekiro kuringana na watho nyundu rikana nginya public participation gutiari na kimenyithie gia kuigana ukera ati andu Kiambu ngima mathi handu hamwe imundu okire ahuthire mbeca ciake twathuranire polling station ini constituency level yo tallying center gugakorwo ati mundu aume Mwea athie Kiruguya kuheana mawoni make koguo ni maronanagia matirai na intention kindu kiria ke thirikari ni thaici ni impunity iria Oscar Sudi araria nayo na iria Moses Kuria ndoni akiuga augaga Saturday nirio maraka swearing in koguo ni impunity iraria thaici gutire mundu ararumirira watho hihire kutonekana igoti no korwo rikire state captured rocio kana ni megukoro maki exercise independence ya judiciary. Okay. Kiuria kire hihi ndireyoria kungithie undu deputy president agicokio wega ni igoti position yake still ona coketio no ikorwo itenabo. I mean agiruta wira atia hindi iria MPs watwira ni anini muno memona wake cabinet omwe wa aria mararia gamoka marute wira ginya ni mundu menake cabinet ni o hindira ningi ona andu me thini wa cabinet ni maroneka mati hamwe nake ginya president we mwenyewe agicokio ni igoti kungigithia atia wambere hingo ciothe andu moria kiuria kiu njuragia uria thaici ni president William Samoei Ruto ahotire guikara na kuruta wira thirikari-ini ya Uhuru wa Kenyatta no ririkane Uhuru wa Kenyatta ona ndanahagura deputy president wake ona mahitani uria mahitanirie ona gwathi uria gwathire amuheire that dignity itago humanity just humanity hanini tu iharia twitaga hanyeni na marigo hanini tu akimuhe humanity ya kuga atiriri mundu uyu na thuranite uria tuthuranite ri ona tukinyanitie hau ri tumuhe kanya miaka 5 ethire na miaka 5 guthira tirari haraya gatonye koguo ngwiciria ni kwaga nginya gukorwo na umundu na gukorwo mundu agiciria mundu uyu na tuhitanitio uri na andu ni mahitanagia ona muthiri na mutumia ni mahitanagia no koguo na tuhitanitio kwina handu nditangienda tukinyanie kana ni undu wa kindu kina na kina ri reku tuge ati reku ngwe nafasi ino ni undu this was absolutely unnecessary thaici yani mekira Kenya temperature a political temperature nginya tutarari tweregereire na itarari necessary hindi ria Kenya ingi thaici matangihota ku access basic health amenities yani mu Kenya athie thibitari akorwo itore marwarite mirimu ya sukari na mirimu iri ingi mundu athie thibitari ati ndangihota kurigitwo ni undu wa uria thaici healthcare system itu turarugaga tu tukaruga tuge I think tuge kandu maundu in a way ona ukarikwa na ni kuri na thirikari kana andu maragikwo ni undu
kwina mbeca maragithondeka kana ni biathara ni thirikari turi kana ni biathara-ini turi. Okay. Tugutithia hanini tucokererie na tugicoka ni turi korona kanya ga kuoya thimu yaku kogo wiharirie namba ni 0702966122 kana 0702966126 ore gideda download app ya Faras ino ni app ya guguteithiriria uhuthiri wa taxi na mutambo wa Faras niguo na thenema na njira nene muno irendwo tondu ina marihi mabacirire no cagure Faras economy ndio tenda kuhuthira mbeca nyingi no mari na utungata wa boda boda agikorwo murathi handu mwe family no ko murathi uhiki no ko murathi uthoni no ko mwina kigomano gia family mukuhuthira Faras XL agikorwo ni kambuni hena Faras corporate na hi hena ke mundu ungikorwo akienda gikari kiega gikari kinene tondu ena igongona inene mundu uyu no ahuthire utungata wa Faras Comfort eyo ni rugari ya gutuma statement ukudownload app ino ya Faras ndo kurihio oro naki igira thiine wa Play Store ya thimu yaku nigetha wethe app ino ya Faras download kambuni ya wedio wa miguda kambuni itago username investment and maragwitira project yao ni project ijerora mena iretwo Konzamana Gardens Phase 2 project ino barabara-inĩ nene ya Nairobi Mombasa Highway hakuhĩ na taũni ĩrakũra na njĩra nene mũno taũni ĩtagwo Maliri Shopping Center na kuma Maliri Shopping Center nginyagia mũgũnda ũyũ no ndagĩka 5 gũkũ nĩ kũndũ kwĩna mĩeke mĩingĩ mũno ya gũtherema na kwararama tondũ Riera University o hau hakuhĩ nĩho marahingũra campus mena campus marahingũra mwena wa Konza rĩu ĩno project hakuhĩ mũno na campus ĩno kũhingũrwo waigua campus ukakimenya guku ni kundu gwikorwo na maundu maingi campus yukaga na aruti a wira arutwo magana kogo mugunda waku ni ugwikorwo ugithi na mbere na gwika tundu tungikurehera mbeca thika urendirio thogora wa ofa 750 na no urihe na mwaka umwe muno makiria warikia kuriha taito kamiona na thiku 45 peke yake aria na kambuni ino ya username andika kiugo mugunda message utume kuri 20321 231 haya tena ciuria cigana ona nigetha tucoka tuge ciuria cia athikiriria kaundu kage keho ni karia karagwetwo ni andu amwe makoiga it doesn't matter wa mbere ithuĩ bata nĩ tũrutirwo wĩra that is number 1 gũtirĩ makania no wĩgĩtĩ-inĩ ona angĩ makoiga ũrĩa ũrerwo nĩ ekuoya gĩtĩ gĩkĩ kĩthure kĩndĩ mheshimiwa no mwana wa gĩcigo kĩa Mount Kenya koguo still home kuri andu marauga uguo wambere njuge dire ndakorwo kana dire na thina oro wothe na uri urari CS wa interior Kithure Kindiki na ngwiciria thina gatonye tino wikarire giti thina wa mbere ni atiriri tiketi ino ya Deputy President na President yari ya single ticket. Okay. Koguo mbiceria wonire haria ukivote for what we call the presidency. Waikeirie kura wonire mbica ya Ruto na ukiona mbica ya Rigathi wa Gachagua ta Deputy President wake. This is a single ticket na niguo constitution itu yugite. Na thina ni process due process. Okay. Kana kihoto kwaga kurumirirwo. Nirure kungwira hindi iria twaheirwo constitution ya 2010 yaheririe maundu maria mariho ma constitution ya hau kavere ati the vice president position yari appointed. Yes. Tugioka to elective position. Na danger iria twinayo ta democracy ni gucoka na thutha haria twari gukorwo ati deputy president arirutaga wira at the whims or at the mercy of the president. Na rekungwere gatonye ona mundu wothe ona kungithi uria guguthie gutuike ati riu ona magoti Rigathi wa Gachagua process ni twarikia na ni mauga gukorwo na a new deputy president. Deputy president ucio agukorwo at the beck and call ya president ndangihota kumuria kiuria ndangihota kuga anything against undu uria president yangienda. Koguo tugukorwo ati ni twatinangia gatiba gaitu kada twahitukirie mwaka wa 2010 na institution ya presidency ni twamenina hinya na twathie kwi utongoria twitaga autocracy kana dictatorship gugakorwo ati deputy president no enderio guoya anytime
tatha icio menye process ino uguo iragithire mbunge ne ratengerio ri magoti mangiuga ati uria erekiro kurari wega onokoro itineko kuringana na watho ri mundu othe ungikoya giti kiu kia deputy president mundu othe ungikoya gutire hindo akahota kuruta wira na thayo ni undu arethiaga kuga ngwe akiro we utengerio ria twekire Rigathi wa Gachagua koguo tino aikareire nie tagaceri na andu makirinya county turarugama na kihoto na nikio tuugaga ndirona vata wa gutengeria maundu maya angikorwo ni urauga wina cira ri ni to uri othiaga igoti-ini gatonye angikorwo ni urona wina cira ri na ni witikiritie cira waku ni muiganu wa gutumanie njoho ri uragitengera niki follow the due process thiuri andu eka public participation MP tani ugaceri thiuruke Kirinyaga county njuri andu marenda atia kana marenda ngahagure Rigathi wa Gachagua ni undu nie I am merely there to represent their interest amutongoria no process ye not uria turonire irekiro ni MP magathie mundu akaheo kanyamu akaingata Rigathi wa Gachagua onokoro ground Wanjiku wake aramwira atiriri ni ndire na thina na Rigathi wa Gachagua turonire andu matarathomete motion magisaini signature andu matoe nginya ground 1 niki ground 1 ground 2 niki andu matoe nginya valuation report niki marathie tu magekira signature koguo thina ni gukorwo ati tugukorwo tugitinangia katiba and we will set a bad precedent kwambiriria haha it will be downhill no ngwire uguo nirona kiundu giki gikugayania Mount Kenya uria koraoneka ni tagubangitwo kana kaundu karatindikwo east na west gwiciria a week ndio kana ni a week kana weekend yo before the motion was tabled ni twathiurukire Mount Kenya several parts twambiririe Kirinyaga tugithie Embu tugithie Tharaka Nithi na tugithie Meru na no ngwire gatonye ground andu mena Rigathi wa Gachagua ground Wanjiku wa Mount Kenya region ni mugi gukira atongoria aria mathuriro ni arona gacira karia marenda gutugeria na ngwiciria kwina video ndio kana ni umeonete Weru TV ndironire makireport ndio ni MP umwe wa Meru arathiete kwira andu riu ni uramionire na ni uronire uri andu maramwirire no guo ni go situation ground ihana ni undu Wanjiku wa tha ici ni mugi ni mundu arahota guthikiriria gatonye agathikiriria Bishop Ben agathikiriria wa Kirumba akaingira social media akona uria maundu mahana ni Wanjiku mutaukire na nikio ndirauga atiriri matigecirie haha ni haria twari hindi ya era ya Moi the world has changed, there are so many things happening koguo ndigwiciria gitaru kia Mount Kenya nigikugayuka na kura uria ndireciria ni ati atongoria nimo mekukorwo mwena umwe nangi mwena uyu mena Wanjiku kwina atongoria mekukorwo na Wanjiku uria makoretwo na Wanjiku na kwina o megwikorwo mwena uria makiri na mundu uria kungithie uguo guguthie egukorwo ati agiciria ni ekuhota kugarura gitaru kia Mount Kenya egukorwo na very hard time tondu bara ni irakioneka cia siasa ni ciambiriirie ni ureciria ciraniro iria mwe UDA mwereire mu Kenya ni rona ikihinga wambere njuge getha njikie kura ya no finance bill ni kuona uria Wanjiku ahinyiriirio na kuona uria akuithitio mirigo mingi na kuona ati kana kwaga confidence na maundu maria tureka ta thirikari na uririkane nginya maotho maria twitukitie kuria bunge ni turona thaici ati nginya andu aria maheto wira wa gukorwo magiaka system ya SHA marauga ati system iyo yabatie kwambiririo kana kurugurio mwaka wa 2026 2 years from now no tukona ati ta thirikari ithu already ni turuguritie na ni turendire andu turaumire NHIF riu ni twathie system jeru ukona uhoro wa githomo gitu CBC tutire turahota go fund fully ukona uhoro wa employment opportunities ni twareire mbeu njithi ni tugukorwo tukimathondekera mawira tutire turakinya hau koguo ngwiciria ni tugukorwo na kahinda karitu ta thirikari na hindi iria andu meyumiririe hindi ya finance bill gatonye meyumiririe ni kuigua frustrated ni undu Kenyans are very peaceful generally no andu ngwiciria ni tumatindikite muno ta thirikari tukamaikia gakona-ini na thaici gukirite oguo andu magithoma andu magi tugaga there is a calm before a storm koguo ta thirikari ni tuvatie tutengere na ihenya tugerie uria tungika
kugarura mwiciririe wa Wanjiku no ria Wanjiku araigua no ndarora uria turathie no miahe handu roraga uria maundu mareka ukona haha hatiri na nitahatari no theri kana mwihoko anko tura prioritize impeachment handu hakurutira andu ma Kenya wira ndigwiciria ni maundu maingi megukuru magicenjia ndona maundu maingi magikinyanira haya so ndaigua uikaro wanyu thiini wa kiama kia UDA kari uikaro urituhite na toke ona tutekwaria ona tutakinyite mwaka githiro no mwaka twaikia maitho kabere mureciria kana mugwibanga atia kana mureciria mugakoroha tugikinya mwaka wa 2027 ni muguthi na bena gwikara kiama-ini giki muronio thina kana okorwo kwina mahitia twekire na ni wamenya ni ndakingiraga siasa-ini okorwo kwina mahitia gitaru kia Mount Kenya twekire ni kuingira thirikari-ini tutari na kiama gitu kana kuingira thirikari-ini tutari na ngari twarite thirikari-ini ungirora region ciothe na nikio njiguaga ngituro andu makiuga ati anga deputy president agicokaniria Mount Kenya ni ukavira ngari go tugithura president William Samoei Ruto tutiana na ritwa Kamau kana Njuguna twamuthurire na tukimuhe kura citu tagitarukia Mount Kenya na wendo munene ma koguo ta Mount Kenya region uria ndengiuga gatonye no nginya 2027 gukorwo na kiama kia region na tutigathure andu independent candidates tuthure andu na kiama ni undu ciama nicio ciaragia kuria bunge thaici andu Azimio othe ma ODM party marahuipeto kuruta Rigathi wa Gachagua ni uronire andu akalonzo maravotire na ithui aria turanyitagira Rigathi wa Gachagua andu a DAPK maravotire na andu aria maranyitagira Rigathi wa Gachagua ni unikia makia wa Malwa no andu aria ange ciama ici cia Kinapa ici cia Wetangula Ford Kenya na iria inge ciravotire kuingata Rigathi wa Gachagua koguo parties are very powerful na nitukwenda ta gitaru kia Mount Kenya tumenye atiriri haria tuthiete no nginya twetikire guthikagiriria mutongoria uria haria kabere ni makoragwo monete maundu maingi na nitwerito gatonye nokorwo nawe ni wagitwiraga nitwerito ni Uhuru wa Kenyatta gacira karia turagira ni gaceke na ni wega twerute kahinda goku tugathikiriria uria na tuthi na mbere guthikiriria Rigathi wa Gachagua aratwira nindu kwina maundu na kwina maundu onete ithueta Wanjiku tutonete twe muheshimiwa thimu ithatu kana hihinya tuke tureketie hello kamera Hello, kwaratia bro. Ni kwega we mwega. Kwaratia ole ule. Ndagiwa maundu marawaria na ni mega. Uni wakiona leo tuti na tata ndio kana ndio tunaingia kama hata watu wanabunge nigetha twa dakika speaker tutetere. No na mutare na tateri. Sauri andu ara twenda oige ndona mato twarithia mathi mayo ngendo kenini barathi mato inya gethande nginya makaikatia munene witu ria atutetera. Leo bisha yo tije ngona nini ile gola to kirora no ngai ne ugiuka tondu nigetha ndege twagithikagiria andu aria moe mundu tondu ta mundu ucio agika maundu mau mothe ni gikuyu arahura tikuga ni Gachagua arahura ti Gachagua maundu maria uraiguira kiaria kuria nginya bakwaria horo wa bandu manu Ndereti akahana tarahura maundu gwe maundu kile ciagake akaheana ndeto cia history le kou nemo gwikuyu arenda gwatiriria kona-ini riu nironire nginya mbikawa ni mambiriria kuga hingwa ngamba na ungituiria nginya mba icio irahingwo ni cia gikuyu andu acio mena mubango moru na ithuĩ ni ndakuigua ngai nĩegũgĩũka thank you kega nĩ mũgothuo asante mũgothuo mũgothuo aroiga he kiundu gitari kiega akoiga ati list irathomagwo ya mashujaa aria maruire wiathi anga list ni rona ndi na urwe mwega gĩcoka boro kuma ikairano kaboro gatonye ndakuigua kaboro ani uranjigua wega riu nie ndina maundu meri tu na ciuria igiri yes kia mbere ndrona ta deputy president aratindikagwo muno tondu kuroneka 2027 ri ungithikiriria ground na kuringana na makinya maria aroete na uria arathiite ri ni aroneka atakanditamaini muno 2027 ite iria cikoyo ni andu kwanja huko Mount Kenya na ni ndironaga mwena uria angikoiga tukurora mwena uyu kana mwena uyu ni kuronekaga muthini no Mount Kenya niko tungikarora ithuothe
koguo ndo wa mbere uria ndreciriria hihi kwiratumire hagurwo ni undu ucio na nguria mutarani tu kana niguo to ni koroneka 2027 no kandita mainira githurano gigakorwo kiuria gia keri ri njurie mutarani tu andu aria marari thutha wake to turona ona riria deputy president no maratengeragia tandu ta gakubia ri thaisi magavana maria marari nake kana ma MP maria marari nake ri ndarona ni megukorwo me handu hairu riu. Okay. Sawa. Haya, ke tukuria kiuna tulikie na giki. Hello, Kameme. Hello, yes. Hello. Githina ne. Dima yaku ne age githina. Hello. Ale watonya wa bongo men. Yes sir. Andi na uru jitagwo jamba kuma makutano. Jamba makutano. Wadani no nyabira ukwira ngure atiriri. Thirikari ino yathondekirwo thiini wa platform ya maheni. Tariu ungithikiriria andu aria mari mwena wa deputy president ri mararia uru aciangi akuma kirima-ini. Wathikiriria aria angi mari kirima-ini mwena uria ungiri na mararia uru aki. Uru aya angi. Na riu kuringana na haha uguo riu turiri ona amba unjire ati relationship ri hona ko mundu gwitwo deputy president no acokio ri. Ndu kuona handu hane au ko hari no gwati muno. Kogo we ugenda ndagacokio kana turuthiririe na tuone no ithu twetereire no ithu twarorire mwana ucio twarorire na utone twakirorire guo ri taguo girothiriria ake tucokerwo hari deputy president tuga mahinda maria nengerirwo kindu gigwitwo sector kahua streamline ri atwirire agitwira within 2 weeks tuko tuiguite muraramo na riu githu ndukwana miaka iri rathie guthira igua arimi na guku makiwa mariho na ciringi 62 na nio matũrehagira magaturehera kindu gitwo guarantee minimum return koguo nitukwenda twimenye uria tuhana na twitikire na twara mwena umwe tunyitane. Sawa. Haya, thank you. Most eo yaku ni titakiuria ni ta woni koguo turikie neno. Hello Kameme. Hello Gatonya. We mwega. Ni njitagwo Bena wa Enosia. Ndirauga atiriri ni ndi Naroko. Uga we Naroko. No ni ndirenda kwaria undu tofauti hanini ni undu wa Rigathi wa Gachagua. Imwire atiriri. Maundu maria ekire kwi Uhuru ri. Umwe wi muru muno ria ugire ithianga ni oragire undakoragirwo ciana. Ithe ndecokera nake kuga ndakoragirwo. Uria ekire niguo arariho na tutimumenete. No ndakanende hakarihira uhoro ucio iguru ikiarihira guku na niaheo na bathi ya kwibanga 2027 yerore ahota cira. No niwe wahitirie korwo ndahitirie ndangionire uguo. Okay. Ngeithĩria Bishop muno. Thank you Bishop. Sawa. Asante. No igua uria andu marauga Mheshimiwa heka undu geta gucokia. Ngwiciria wa mbere theri uhoro wa kahua. Deputy President yaheirwo kutongoria kana gukorwo haria mbere go spearhead reforms in the coffee sector. Na ndariria andu Deputy President tiwe CS wa agriculture na Deputy President unfortunately watho unge emanate from cabinet ukaga bunge ugathondeko na watho uria uvatie kurehe ugaruruku in the coffee sector na uria wavatie kurehe guaranteed minimum return we bunge na watho ucio Deputy President ekire tea sector reforms agita all stakeholders magicompile the vote tawa visi yake cabinet decision igiko na tugiforwardiro senate kama uwa murango agisukuma ikihituka no kuria bunge mundu uria areheiro na mundu uria akoragwo agitongoria biathara ya thirikari ni majority leader Kimani Ichung'wa na watho ucio nginya thaici we second reading kuguo ngwiciria kwina maundu na ukorwo tungigira Deputy President ni kwaga utauku wa process iria ikoragwo ikirumiriro na watho ucio ni tuonete mawatho makihitukio even within a week na ndigago niki watho wa coffee bill nginya thaici we second reading kuma hendiria warehiro kuma Senate makiria ma mieri 6 hituku
na ntuonire mawatho ma housing levy wahitukirio na thuku cigana gatonyi ni undu naine warumagirira koguo korwo kwina interest ya kuhakikisha ati nturagitira murimi wa Mount Kenya region wa kahua na wa sai ginya cooperative bill iria agirirwo rehe ugaruruku in the governance sector ni unituwe urimi wa kahua wambagiriria haria macinani na tungiaga gukorwo niturasil loopholes cia aria twetaga ni cartels in the coffee sector gutiri handu tungithie ona reforms cingiko ni undu reforms no nginya cikorwo ati muthia wa reforms ni watho koguo mawatho macio meri cooperatives bill coffee bill me national assembly na national assembly ni wecereiro through the leadership ya majority leader Kimani wa Icung'wa kuhitukia mawatho macio meri na ni wega mahituki ni undu na andu akoma kinya account ni metereire ni njui nginya Kiambu kwina andu marimaga kahua na kuria kungi kundu ngurani mahituke getha andu aitu at least mone ugaruruku na mone wira wa Rigathi wa Gachagua na nikio turaugaga wira wa Rigathi wa Gachagua ni urakoragwo ugisabotajo. Okay gatukinye hau muheshimiwa thegio ni undu wa ukorwo mwe na ithui na thegio ni undu wa gutugenera muthenya uyu wa thiguku no tukirekia hane press conference mudi agani uracokire gutuika very nyamu yothe ni atuikire very emotional ngwiciria otoria ngwirire gatonye maundu maya ni maundu maritu ngwiciria gwiciria kana kuririkana uria werutire na ukiruta indo ciaku ukiiga moyo waku on the line getha wethere thirikari ino kura na ngwiciria ni marari na bado ni very overwhelming to the family ya deputy president witu Rigathi wa Gachagua koguo ngwiciria maundu macio na maundu maria araririe no uritu wamo ni mo maracenjirie mood kurigwo ati ni undu ona ithue nginya tha ici rimwe ni urokira ukarigo ino ni thirikari iria twethire kana ningi ngwiciria maundu macio marakorirwo magituhinyiriria na ngwiciria nikio uronire mundie gicenjia na ngirikiriria njuge mahitia ni gucokera mahitia Rigathi wa Gachagua ni arathomire ona aria meho tha ici mangirathomire na hindi ya Uhuru wa Kenyatta kumenya ati tha ici umuthi ni Rigathi wa Gachagua turaingata rucio nokoro ni mundu ungi ugakorwo hau mundu wa gitaro kia Mount Kenya region na tukona ati kamukwa ni kuhuthira muru wa nyina wa mundu kunina uria ungi koguo ngwiciria mahitia ni gucokera mahitia na tuge tuicori muno onokorwo ni India na kiruma mugathe Uhuru wa Kenyatta no njuge on behalf of andu aria twethire thirikari na kiama kia UDA tuicori muno no andu aitu ndimere mahitia ni gucokera mahitia tutigakue Rigathi wa Gachagua no ritu tumuohere getha ta community tukorwo tukiota kuivaga na gucokaniriria nyumba ya Mount Kenya region. Asante tukodithirie muthenya mwega. Asante sana. Thank you so much. Don't download app ino ya Fara so ririkana ni app